Motungata ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩrĩrwo na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thibitarĩ wa Consolata Kieni kaunti-inĩ ya Embu kũgũra kanyaga ga kĩrĩu ka mũigana wa ciringi mirioni 5. Akiaria mũikarĩri gĩtĩ wa thibitarĩ ũyũ Sebastian Mashaba augĩte rĩrĩ nĩ itacũkia inene kuona kanyaga gaka karĩ na macini cia gũtungatĩra arwaru arĩa makoragwo hatĩka-inĩ. Na ni ambulance ya kipekee jimbo hili. Ni ambulance ambayo kaunti ya Embu haijawahi pata. Haitahudumia wagonjwa wa hii hospitali peke yake, itahudumia kaunti ya Embu nzima. Ni very specialized. Bishop Paul Kariuki ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩa kũrugũria kanyaga gaka augĩte ũndũ ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra arwaru nĩ matangĩkĩrwo na njĩra ya naihenya ona rĩrĩa maratwarwo gwetherwo motungata mathibitarĩ-inĩ mangĩ. Trying to do our level best to be able also to offer quality services and to ensure that our patients do not need to go for those services always in Nairobi, but even in Mashinani, like the way we are now away even from town, that we are able to offer that quality health care services. Kanyaga gaka karĩ na maũndũ mothe ma gũtungatĩra arwaru ona arĩa mabataraga kũheo rĩera na macini. Tumenunulia watu ambao tunahudumia. Hii ambulance ukienda dunia nzima, ukienda Europa, ukienda Italia, pahali popote utakuta this is the most advanced. Tofauti ikiwa it is self-contained. Tumesema hospitali ziwe na ICU, intensive care unit, lakini ukiwa na hii ambulance unaweza kuhudumia mgonjwa kama ako ndani ya ICU. Andũ 700,000 nĩo matungatagĩrwo nĩ thibitarĩ wa Consolata Kieni kaunti-inĩ ya Embu na nĩ ũkoretwo ũgunĩkĩte na indo cia mũigana wa ciringi mirioni 40 rungu rwa tabarĩra ya kiwa marĩ na ũnyitanĩri na Beyond Zero ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa First Lady. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.